Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio gatagatĩ ka aikari a itũra rĩa Kangaimwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga na rũhonge kũhũrana na ndawa cia kũrebia hamwe na maabitha wathani wa matũra na nĩguo kwarĩrĩria mĩtaratara ya ũrĩa mekũhũrana na njohi thumu na ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ cia makĩria andũ 20 itũra-inĩ rĩrĩ. Kũringana na mũnini wa County Commissioner amwe ithũĩro Lawrence Omondi, kuma rĩrĩa ambĩrĩirie mĩũngũrũrio ya kũhĩtana na endia njohi matarĩ na marũa, namba ya irabu mwena ũyũ nĩ ikũrũkĩte kuma 86 nginyagia 18. Tulikuwa na vilabu 300 kwa sub county mzima 330, lakini kwa sasa tukiongea zile zilikuwa zimeidhinishwa ni 70, lakini kwa hii ward kwenye kulikuwa na hii shida zilikuwa 68, na kwa 68 ni 18 ndio zimeidhinishwa. Omondi ehĩtĩte atĩ matiracoka na thutha mbara-inĩ ĩno ya njohi thumu, akiuga atĩ nĩ yacũngĩrĩirie gĩcigo gĩkĩ gũkorwo na rĩtwa rĩũru. Harĩ irabu 300 mwena ũyũ wa Mwea ithũĩro, irabu 27 nĩcio igũkorwo ikĩruta wĩra. Omondi akiuga atĩ gũtirĩ kĩrabu gĩkũhingũrwo itũra-inĩ. Nafikiri sisi wote tumekubaliana baa ya vijiji hatutaki, so hizo baa za vijiji lazima zifungwe zote. Rũhonge rwa kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia rwa NACADA kũgerera mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya Simon Warũĩ augĩte atĩ gĩkĩro kĩa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ ũcokete thĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ na magũthio na mbere kũnina ndawa ici kaimana. The rate of consumption has really gone down. So then the other thing is NACADA and other multi agencies, national government, we have been very much on the lookout. Warũĩ nĩ ahithũrĩtie atĩ nĩ manjĩtie kweheria imwe cia njohi ici thoko-inĩ kuona atĩ ti njega harĩ mĩĩrĩ ya andũ. MCA wa Kangai James Wambo augĩte atĩ bunge ya kaunti no ĩrathiĩ na mbere na gwetha njĩra cia kũhũrana na njohi ĩno thumu, ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũingĩ na arĩa maugĩte atĩ njohi ĩno nĩ ĩramatwara hathara nene. Irabu iria ciothe igĩcagi-inĩ ciothe ibingwe, ithengathenge, njobi nĩ nyuĩrwo taũni, ithenge gĩcagi-inĩ. Takono twakĩrwo makambuni, kambuni ya mĩciri, kambuni ya nyanya, twakĩigana ta icio, anake a mĩitũ nĩmona wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kangaimwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.